no icunjĩ gĩkĩ gĩa gatatũ ri andũ aingĩ nĩ arĩa ũkoraga mũndũ tondũ nyanya nĩ athakara mũno nĩ megũkua na haha tũtiragweta Kariuki wa Gatere nĩwe producer wa gĩbindi gĩkĩ gĩtagwo Mũgambo wa Mũrĩmi kwenda gũthambia nyanya tigaga mĩtugo ĩyo ti njega rekei twĩkage atĩrĩrĩ ũgamenya mbegũ ĩrĩa njega na nĩkĩo tũrarĩrĩria Harmony F1 rĩu rĩ tondũ mũtaramu mũrĩmi akĩrĩ o haha rĩ ndũreke atũtarĩrie atĩrĩrĩ andũ anyu muoyaga nyanya mũgathĩ gũkamũra nĩgetha mũrute mbegũ rĩ ĩyo nĩ njĩra njega ya gũkorwo kĩrĩma na nikio twihana mutaramu ngwĩrio muthi ni studio tugaikara uguo tugacoka kuria mugutio tukaranĩria mundu ni oka nioya nyanya teno nene oya nyanya eno ri tondu ni kiumite kinyanya giki giothe ri agathi kumithambia kuhiha mbegu ni urorora kuhiha mbegu iyo no tumite F1 aca iyo tutingimita F1 na maita maingi kuringana na genotypes kana breeding ire ikitwo mumera-ini ucio no ukore ukigia offsets kana mimera utangihota kugetha nekaga kwiruha na rangi uria urabatara nikio wa thoko ni tondu tindikinyanĩire ikĩro iria njega niguo hihi niki kiu tukuhota kuhe nyanya eno ya Harmony F1 ati tutigirĩrie ati ni ahota kugĩa na maciaro ũũ turona nyanya eno iciarĩte ati gutire gĩhonge ona kimwe gĩtaciarĩte ũrĩa kĩagĩrĩire riu arĩmi akwa maita maingĩ nĩ ndĩmaceragĩra mĩgũnda-inĩ yao ngageria gũthiĩ nao step by step especially in nutrition nĩ ũndũ the feeding habit ya mũrĩmi nĩ ĩdeterminaga kĩrĩa akaruta mũgũnda ũguo maita maingĩ ũrĩa tũĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria na bataraitha ya mbere ĩgakorwo na phosphorus nyingĩ nĩgetha mũmera ũkahota gwĩthukĩra no mbere ya ũguo nĩ gũkoragwo na indo ciĩtagwo secondary macro nutrients uge ciĩtagwo magnesium, calcium na sulfur. Magnesium sana nĩ ĩteithagĩrĩria mũmera ukahota gwĩthondekera kwĩigira chlorophyll nyingĩ nĩ ũndũ wa gwĩthondekera irio. Kumagia na hau mũrĩmi agĩkĩra bataraitha ya kerĩ nĩyo ĩtagwo top dressing nĩ gũbatarana kĩgia ka sulfur kĩingĩ. Sulfur itikoragwo mobile mũno mũmera-inĩ no nĩ ĩteithagĩrĩria mũno na metabolism ya nitrogen mũmera-inĩ mũmera ũgakorwo nĩ ũrahota gwĩtiria heho nĩ ũndũ ithangũ rĩu rĩa nyanya nĩ thick na ritirahũrwo nĩ heho no raithi. Tarora rĩrĩ spacing bona mũrĩmi spacing ya nyanya ĩno twagĩrĩirwo kũmĩka atĩa nĩgetha tuge atĩrĩrĩ Harmony nĩ ahota gũ space na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. The ideal spacing ya Harmony F1 kuma kwĩ mũmera nginyagia ũrĩa ũngĩ twĩraga mũrĩmi agekĩra spacing ya 45 centimeters. Okay. No kuma gwĩ farũ gũthiĩ ĩrĩa ĩngĩ tukamwĩra ekĩre 100 centimeters. Iyo nĩ ta mita ĩmwe. Ũguo nĩ kũrigĩrĩria nĩgetha tũhote gũbacĩrĩra mũmera ũtikahũrwo mũno nĩ heho nĩ ũndũ wa kũnyitana mũno. Niguo. Ũguo ũngĩka ithabu rĩaku wega nĩ ũgũkora Harmony with that spacing ĩrakũhe population ya mĩmera 7,800 per acre. Harmony nĩ kũringana na kũrĩa mũndũ arĩ auge ndingĩkũria nyanya ĩno tondũ wa gũkũria niĩ maybe ngĩrĩmagĩra. Nyambie na kuga atĩ Harmony nĩ nyanya ĩretiria wega kũndũ tofauti bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Niguo. Ũngĩũka kũndũ gũkũ gwĩtagwo Baringo, Harmony nĩ ĩraraiha na ĩkahota kũruta matunda matuku. Niguo. Matunda marĩa marabataranikia thoko-inĩ ĩno ya Baringo, especially kũndũ gwĩtagwo Marigat. Niguo. Harmony ĩna tolerance nene mũno ya mũrimũ wĩtagwo bacterial wilt. Kũu nĩ gũkua kwa mĩmera. Gũkũ Baringo ndĩraiguirwo makĩwĩta zima. Tondũ mũmera nĩ ũrazima ũgakua. Ũngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Loitoktok kana Kĩmana, Harmony tondũ wa matunda macio matungu na marĩa makoragwo favored mũno mwena ũcio thoko-inĩ yo ya mwena ũcio, Harmony ĩna tolerance ya kĩndũ gĩtagwo TY ĩrĩa ĩaffectaga mĩmera mũno mwena ũcio. Koguo generally tuge Harmony nĩ mũmera ũretiria mĩena tofauti ya Kenya. No nyende gũcokeria Royal Seeds ngatho mũno tondũ nĩo our main distributors in Kenya are seeds. Na ũngĩbatara gũtũ invite training-inĩ cianyu no makinyire kwĩ namba 0725 549 997. Nawe wĩta mũtaramu? Na niĩ ndĩ ta mũtaramu ũngĩenda kwaranĩria nani no ũnginyĩre harĩ namba 0700 529 760. Niguo na gĩthomo gĩkĩ gĩthiaga bũrũri wothe o gũkũ mwena wa
Baringo. Yes, koguo ona andũ a Bomet, ona andũ a Naikuru, ona andũ a Githumo, ona andũ arĩa othe mararĩma mangĩenda gũkinyĩrwo nĩ gĩthomo kĩu nĩ mekũmũkinyĩra. Ataaramu anyu mekuo kũndũ guothe. Thank you very much. Na rĩu thiri ĩmwe ĩrĩa ĩho nĩ atĩ thaa ici tũraria nawe atĩ no ũhote gũthiĩ kũgũra mbegũ ici o agrovet ũngĩ o yothe ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie kũrĩa ũgũraga mbegũ. Na to ũguo ona nona nginya rĩrĩ andũ arĩa magũitagĩra mbegũ acio nĩo twĩtaga propagators nĩ ũkũhota gũthiĩ harĩo no mere atĩrĩrĩ ndenda mbegũ ĩno ya Harmony F1 ya kuma East West Seeds. Thoko ya hihi ya Ndiritu ikoretwo ihana atĩa? Nĩ ikoretwo njega kana hihi ikoretwo ihana atĩa? Njuge Ndiritu tondũ wa variety ĩrĩa ararĩma nĩ akoretwo na consistent buyers arĩa maragĩra nyanya o ihinda tondũ nĩ ĩrendekana mũno thoko. Na no nyende kuigua kumania na ũmwe ũrĩa ũkĩte kũgũra gũkũ tũigue nake thoko ihana atĩa kana atĩa? Koguo rĩ mwĩroreri hatirĩ ũndũ ta nganja ndĩrenda tũkinyũkie harĩa nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩria rĩ we ũkinyagĩrwo nĩ nyanya ũmenye atĩrĩrĩ nyanya ĩyo nĩgetha ĩgũkinyĩre andũ arĩa makoragwo maoete kana makinyũkĩtie ikinya gũka nginya kũndũ ta gũkũ gũka kũgĩra nyanya na ĩgagũkinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũka tũthiĩ tũkaigue yathiĩ thoko ĩrĩkũ na ĩhana atĩa. Ũka. Uko salama? Wewe naitwa nani? Philip Kitul. Chamge. Misi. Ewe na nini kino weke? Chamge. Misi. Jogona ndio ukire kugira nyanya guku kwa Ndiritu. Na no nyende kumenya atiriri niki gikuguciririe guka kugira nyanya all the way waruga migunda ĩrĩa ĩngĩ yothe woka o guku. Ni quality wa nyanya. Niguo. Na wamena. Kuhenia kwayo. Mitugaga ina rangi wa mbia. Ini ni nyanya iganjo ni kwagira yes yes ni nyumu ini makumirira ni uraigwa ni nyama ni ndune yes wagira migunda ĩngĩ nĩ ratuĩka soft na rĩu rĩ kũrĩa thoko rĩrĩa watwara rĩ hihi nĩ mathiaga kũrora maundu ta mau kana hihi nĩwe ũrarorera wĩ gũkũ aca ngina thoko tondũ mũndũ nĩ agũka ta arenda kwendia nyanya ta wiki igĩrĩ nĩguo ona nĩ mũhaka ĩkorwo ĩ nyũmũ no mũhaka ĩkorwo ĩ nyũmũ na ĩkorwo na bado ĩkorwo na rangi ũcio wa kũgucĩrĩria customer na ta rĩu distance ĩrĩa arakuua nyanya kuma haha ũgũthiĩ thoko ĩrĩkũ? Ũrathiĩ Gĩthumo. Ndahũra mathabu maku magũkũ gũthiĩ nginya Gĩthumo nyanya no mũhaka ĩkorwo nĩ kũina nĩ gwĩka atĩa naona bara citũ nĩguo koguo nĩ mũnindaga nyanya yũmĩrĩire kai nyanya ĩno yagĩpakwo ngari-inĩ ũũ handũ ha gũpaki ũrĩa tũmenyerete makirĩti kana ĩno nĩ njĩra ĩrĩkũ ningĩ ya kũgũra nyanya? Rĩu rĩ gũthiaga na thoko ĩrĩa ndĩrathiĩ ndũngĩendia na mathandũkũ ningĩ nĩ nyanya ya gũtara na market nĩguo alafu nĩguo kũraringana ngari ĩrĩa ndĩrakua nayo no ingĩkĩra mathandũkũ igũkua ta maya matano no ndaitirĩra nĩ gũkua nyingĩ gĩcũĩ kĩrĩko nyanya-inĩ kĩbarĩ Harmony F1 nĩ nyanya njega biũ ũguo auga bas mumi nyanya F1 nĩwe auga ũguo na nĩ ndetekanĩria nake na twetĩkanĩria na nĩ ngwenda njehere na ihenya nĩ ũndũ wa thoko gĩthaa na wagĩkinya Kisumu geithia andũ a Kisumu Bella. Thank you muno na mutware thoko wega. Asante sana kaka. Itera jani Kisumu, itera jame itera jamo Kisumu. Ni riu nigukwira ati nyanya tha istwaria nawe ni athie kuria mwena wa Githumo na nikio ndenda turikiririe tabarira itu muthenya wa umuthi na tugacokeria ngatho we wakorwo ni na ithuĩ kuma ria twambirie tabarira nginyagia riu ihinda ria kinya ria kuga twiriganwo maingi ni maria twarikia guthoma kuma andu aya megwitwo East West Seeds ati no hote kugia na mbegu itagwo Harmony F1 na ihote gwika wega muno makiria kuu kwanyu ndukiaranirie nao na nigetha ndito ikorwo i njega tabarira ni ria wendete mugambo wa murimi Kimiti wa Gitaunirio ritwa riakwa maya ni mohoro mathaici tugikuremera twina inda acha kuguri twathie